Aikari aya mahamurithirio na kumomorerwo mĩciĩ yao nĩ mwonjoria kĩũmbe kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ kũrĩa makoretwo magĩikara hema-inĩ kũrĩa maugĩte maragerera mathĩna kĩondorita. Ninaomba kama serikali yaweza kuja kutusaidia sisi hapa wana Msambweni, kama sisi tumewapigia kura kwa unyenyekevu rais, na kuomba mema hapa kuna sisi ni wajane wengine hatuna mahali pa kwenda. Tunakuomba kwa unyenyekevu rais. Aikari aya maugĩte ona gũtuĩka nĩ maramũkĩra ũteithio wa irio na indo ingĩ cia kĩmũthingi kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno nĩ wagi wa irio cia kũigana, maĩ matheru ma kũnyua, ũndũ ũmwe na ũhagũku wa ũgitĩri. Ni mahali petu tumeishi na kwa mababu zetu, hata wamezikwa hapa Msambweni. Kwa hivyo hili jambo limetusikitisha sana, hii ambayo ya kuvunjwa nyumba na hata hatujaonyeshwa mahali pa kuenda. Kuma Januari tarĩki 5 mwaka ũyũ, aikari aya makoretwo mambĩte hema haha mena mwĩhoko wa kwamũkĩra ũteithio, makĩria andũ arĩa akũrũ amu maraikara hema-inĩ icio mũthenya wothe. Zaliwa hapa, nimekulia hapa, hata niko na watoto na niko na wajukuu. Babu zetu wamezikwa hapa na kina nyanya. Sisi ni wakaaji wa Msambweni, hili janga likitokea lilikuja ghafla. Oho, marĩ na hahũ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ wagi wa maĩ matheru na cioro. Oho, wagi wa thitima ũkĩakĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri. Kuoga pia ni shida, maji pia ni tabu. Hakuna maji, mifereji imetolewa mita. Aikari aya marabatara ũteithio wa irio mahinda kwa mahinda, makiuga gũtirĩ kĩndũ marĩ nakĩo mangĩteithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.